Amarĩtie ũũ hĩndĩ ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ mwena wa Kamwangi, kũrĩa ningĩ matetete makiuga nĩ matiganĩirio harĩ ũheani wa mawĩra thĩinĩ wa tabarĩra icio. Gũtirĩ handũ mũikari wa Gatũndũ North araheo maĩ ma kũrĩma. Ũguo no tũhoe atongoria arĩa mathurirwo, twambĩtie na MP na ma MCA mothe mana na arĩa nominated, tũkamoria na gĩtĩo kĩnene mũno mahe mũikari wothe wa Gatũndũ North maĩ ma kũigana. Maigĩte thirikari ĩgĩtĩkĩra gwĩkanĩrĩra ngirimiti na kambuni ũtungata wa maĩ ya Athi. Aikari a Murang'a nĩmegũteithĩka na njĩra nene harĩ ũtungata wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene gĩcigo-inĩ kĩu. Maĩ ma Murang'a mathambagĩrio gũkũ rĩ, gũkũ Ng'ethũ rĩ, tũtikũria macio, tũroria maya maitũ nĩgetha tũheo, nĩgetha tũtuĩke atĩ tũteithĩke, tondũ andũ arĩmi aitũ kana andũ aitũ mangĩaga gũteithĩka ihinda rĩrĩ, gũtirĩ tũgeka atĩa, gũtirĩ tũgateithĩka orĩ orĩ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ wa Njikũ Kibe na MCA wa Chania Martin Gĩthaiga nĩ manyitĩte rĩendekithia rĩrĩ mbaru, makĩendekithia gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maĩ macio mambe magairwo aikari a Murang'a. Na nĩ tũretĩkĩra ũhoro wa gũthondekwo gwa Kariminu 2 dam, no nĩ tũrauga na nĩ tũrenda, tũtikwenda tũingĩre gũkinya ũhoro wa mbara ta ĩrĩa ĩrarĩ Murang'a, no twende Athi Water na thirikari ĩtũthikĩrĩrie. Na ta rĩu ũmũthĩ ũngĩthikĩrĩria mũcemanio ũrĩa tuma nao, andũ marakaya o maĩ maĩ maĩ. Tabarĩra ĩno na ĩrĩa ĩrahũrwo njeki nĩ bengi nene ya thĩ ĩkũhũthĩra ciringi birioni 7.5 kũrĩa makĩria ma aikari 4,000 kuma gĩcigo gĩa Kĩrĩko, Gĩtuamba, Kanyoni na Mũvao magũkorwo magĩthamio mĩciĩ-inĩ yao nĩguo kũgacĩrithia tabarĩra ĩyo.